Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngukwiriria ati ntuko twina mugeni na mugeni wakwa ni arikitie gukinya guku thiini wa studio cia Gikuyu TV ntukumenyana nake na ningi tukiigue karugano gake kana agikoni akiri karugano na toguo wika nitukuigua nyimbo ciake na agitwire atiriri wini uyu aramutwarithia atia ni ria kwa ndiracenjia njitagwo Makubi Pilot na yo tabarira itagwo gukenga guko nako ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nake mugeni wakwa etagwo Julia Nyaguthie na tondu haha ri ndreke tumunyite ugeni acoke etamburukie na toguo wika agituinire nyimbo cigana na Julia Ageithika. Ndageithika. Karibu sana. Asante. Ni ndake na tondu wa gutucerera. Na ngehoka kwanyu ni kwega. Witu gutire na uru. Kwanyu mwatukiria ki? Witu ku kiria twamukiria no ngambura. Na ndirona ona guku nirakinya hindi ikoira mwega igatiriria thiko cigana na igacoka ikoira uguo tukige mbura ikundu guothe. Niguo. Na ni kirathimo. Ni kirathimo. Thengi ni tondu wa Ngai gukurehe na gugukinyia. Thengi. Na we karibu sana kwa Gikuyu TV. Asante. Ndukiambe githie mwiroreri tugicoke tugiteretange. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Julia Nyaguthie na ndi muini ni hunjagia ni negithagia keki macio mothe ni njikaga na twiguku thiini wa Gikuyu TV station ya gukenga na nikio twoka nigetha ona nie ngenga ona Gikuyu TV. Thank you wora Julia. Ala hangeni ni hau ndaigua hakurengithia keki na ya kiyo tungirangiukire nayo tumirengerero haha no hindi engiri tugokana keki nigetha utoni uria umirengaga na tukiamba tukiaria icio cia keki tondu no wagwetai keki urengaga kunako nengaga o kuria guothe ingitwo thiini wa bururi wothe wa Kenya niguo ibora no unjire ni ha nguthie uhiki-ini birthday na graduation ciothe ona uthoni kuri andu marengaga keki na kuri angi marengaga nginya keki ukona mundu ni aruga mukimo ukona ni atua ni keki kuri angi marengaga nginya ngerima riu no uri okwenda turenge niguo tondu no ukihe idea thengio muno wi mundu gwetwa tucoke handu hangi utwire Julia uciarirwo ku ni ha guciarwo njiarirwo ku Mathira itura ria Nyeri County na handu hetagwo Wariruta kuu ni kuo njiarirwo ngacoka ngakihika kundu gwitagwo Karura kuu Mathira yo ndiagithire muno koguo we unini no waku no kuriire kuu ni kuo ukuriire kuu ni kuo nguriire riu kuria Nyeri ri kindu tukiria tungiuga kia kurehe guku muno ri ni gukorwo na kiheo kia wini atwire unini no waku kana hihi ni kuri na kaundu kau kareho ka wini kana wini uracokire guka thutha-ini indi atane ona ria ndari Sunday school no ndainaga no kona ndira gipointo ni mwarimu akanjira inithia ito ni akigwa ndira mururi mwega na ngakiinithia na ndaikarire o nginya ngahika ona itari ndaina rwakwa no ndakiinaga ciene ngakiina ta iria ciakwa riu ndagikinyire handu ngiona na kweri andu aya mainaga na uguo nani nyinaga ciao ona ni no nyine ciakwa niguo riu mwathani agikindeithia na ngikimenya ndina kiheo kiu na ngirekondi rwimbo utana kinya kurekondi rwimbo ri kiheo ni kiamba kiamenyeka uri o munini na wakembia kuina uri o munini na wagitwo nginya ni mwarimu ukainithia na woka na kaundu kau hihi ni kuri mundu wakugucagiririo kaiga na kaingania ni njigua akiina wega muno meho ingi tari ruthu wa muno ni agucagiriria muno na ndaina nyimbo ciake ta iria ciakwa he mundu ungi witagwo Pastor Kuria ni ndainaga nyimbo ciake ta kwanja rungi roinagwo mubiro uyu njuragio gathirari rwimbo na ni ratene muno riu twaruinaga uguo twi thiini wa youth niguo na nginya mundu awituria rwimbo ru mwaruta ku ndaigua ire njaga muno mubira ri
ni Baũrũkuria kana Kamũrigo Njoroge Stanley Njoroge makoragwo nake mokaga karatina mokaga karatina nake rĩu ndiamenya kana nĩ rwa Kuria kana nĩ rwa Kamũrigo tondũ rĩu Kuria thondeka mĩcemanio mĩnene mũno kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Baũrũkuria ekwenda rwĩmbo aroina atarĩ rwake ndakwĩra rũinaga no rũinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Stanley Njoroge nake Kuria kaina rũrĩmĩ rũrĩmĩ rĩu niĩ ndeciragia nĩ rwa Kuria tondũ Kuria arũinaga rĩu arũinaga na niĩ ngarwandĩka rĩu ngathiĩ ngaruta yuthi ya gwitũ nĩ ndakĩona harĩa kĩheo kĩambĩrĩirie na thutha ũcio rĩ nĩ tũkiuge nĩ wagĩthomire mathomo maku no kĩrĩkia ũtanakinya rĩu gũka kũrekondi nyĩmbo ciaku rĩ he handũ ndĩrenda tondũ tabarĩra ĩno twendaga kũhe mũndũ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na nĩgetha nginya kairĩtu kehale kanini karenda gũgatuĩka ta Julia karengithagie keki gakĩinaga gakagĩa na mwĩhoko gakamenya atĩ he handũ karĩ na he o mũndũ nĩ ambagia handũ ta twĩre atĩrĩrĩ wambĩrĩirie ha ũtanakinya kũrekondi nyĩmbo ciaku ndambĩrĩirie ndĩ kanitha-inĩ nĩ twakoragwo na gĩkundi kĩa mahoya tũgathiĩ mahoya-inĩ o rĩmwe nĩgetha rĩu twambĩrĩrie mahoya ũkaigua ra twĩnao makanjĩra inithia worship ngakĩinithia ciene rĩu ũguo ũrĩa mũndũ athiĩ arikĩrĩte ũkaigua rwĩmbo nĩ rwoka ũtoima naruo haya ũkaigua twarĩkia mahoya makanjĩra na chorus ĩyo ima njega reke tũmĩandĩke nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ twoka rĩ tugeka atĩa tukamĩina nĩguo ngamĩra no mũndirikanire atũ kũinaga tondũ rĩmwe nĩ gũka rũkire hĩndĩ ĩyo twĩ mahoya-inĩ rĩu ũkaigua mũndũ ndũĩ mũndũ ũrĩa wĩiguire nĩ aririkanaga rĩu ũkaigua maririkana ngĩambĩrĩria kuona kweri nĩ kĩheo Mwathani rĩu arandeithia rĩu nyambĩrĩrie gũtunga nyĩmbo ciakwa rĩu au nĩro ũini wambĩrĩirie gũkunũka na ngĩambĩrĩria gũcina ngĩandĩkaga ngĩigaga no ndiakĩrekondire hĩndĩ ĩyo ndaikarangire mĩaka we iganona nĩgetha tũke hau ha kũrekondire nĩ tũkwamba gũikĩria no tũtanaikĩria rĩ hena rwĩmbo ũinĩte rwĩtagwo Irema rwĩmbo rũu nĩguo ngwenda ũtũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo Irema nĩgetha ũtũhutĩrie hanini tũikĩrie naruo nĩguo rwĩmbo rũu rwĩtagwo Irema ndarutire mwaka wa 2011 na nginya rĩu no ndĩrũinaga na ndarũina njiguo ta rwerũ harĩ niĩ nĩguo na rũu ti rwa mbere hena rwa mbere rwĩtagwo Ũthaka wa gũkirĩrĩria nĩ tũgũka hau wenda tũikĩrie na rũrũ Irema rĩu nĩrĩo ndacokio ndarĩkia Ũthaka nĩyo ndakĩinire rũrũ Irema rugaga irema ciaku nĩcio Ngai akũhũthĩra ituĩke njata cia kwĩroragĩrwo nĩ aingĩ tondũ niĩ maũndũ marĩa ndagereire nĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndakorwo na irema nyingĩ mũno irema cia gũtungata ũkona mũndũ nĩ arakuonithia ũguo aratungata hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩguo no nĩ tondũ nĩ ndetĩkĩtie Ngai nĩ ndamenyaga o rĩmwe Mwathani no arĩũka na no arĩcenjia mũtũrĩre wakwa rĩu kũringana na ũrĩa maragia no ndaigua na matũ rĩu ngĩkira hĩndĩ ĩmwe Mwathani akĩndeithia ngĩigua rĩmwe kĩũndũ kĩa njũka irema ciaku Julia no cio Mwathani arĩhũthĩra nĩguo ituĩke njata cia kwĩroragĩrwo nĩ aingĩ na ngĩrũina rugaga irema ciaku nĩcio Ngai ekũhũthĩra ituĩke njata ya kwĩroragĩrwo nĩ aingĩ we ona niĩ ciakwa Ngai nowe gũcihũthĩra ituĩke njata ya kwĩroragĩrwo nĩ aingĩ nĩ kũrĩ moigaga ciana ciaku itingĩthoma tondũ makũroraga makoiga we ndũngĩhota irema icio ciaku no cio Mwathani ona akorwo ciana nĩ ũrona ndũngĩhota kũrĩra cukuru mũthenya ũmwe Mwathani ego surprise Ngai akũhe mbia ũcirĩhĩre thukuru andũ acio mararagia mone ciana nĩ ciacoka cukuru mone na kweri irema iria tũramwĩkĩrĩte cia kũmũcambia Mwathani nĩ oka nĩ acicenjia ciana ciĩ thukuru nĩ tondũ kwĩna Ngai thengio mwĩroreri gũkũ nĩ gwakwo TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũkwamba gũikĩria na no wakĩigua irema icio ciaku tiga gũcihitha tondũ no cio Mwathani ekũhũthĩra nginya ũkinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ niĩ ngetũma Kũmbĩ Pilot no kũhũmũka nĩ tũgũcokereria mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa Julia na nĩ wakĩigua nginya ũrĩa arakũinĩra rwĩmbo rwega
rogwitire ma na tondu ni inite ingi nyingi nitukwenda riu kuigua kuma kiambiriria haria arekondeire rwimbo rwa mbere tondu ni atwirire ruru tiruo rwa mbere atwire rwa mbere ri rwathire atia na ambiriirie atia na no wamunyitire guoko nigetha amenye kuria rurekondagirwo Julia Julia icio ciothe andu no makoma makiuria na ucio niguo ndu ro thumburaga mundu muno ukoraga wina nyimbo nginya ugakorwo wina nyimbo ta 50 no ndu ya atiriri guthiaga atia nigetha mundu acio ni haria gwa Gikuyu TV ri mundu ajagia ha tatwire haria we wambiriirie nyimbo ciaku ni tukiguire ukiambiria kuria kanitha-ini no wacoka wakinya handu watunga nyimbo ciaku studio wathia atia studio ndambire kuina ouguo ngina kanitha-ini ngawa chance ngaina na ngaigua mundu anjuria ni rwa rwimbo ru itonde akihurirwo keyboard ngaiga ni rwakwa niguo riu niguo mwana kiongi witagwo Jackie kavu na ikaraga Roysambu niho riu arekondagira nyimbo hindi arekondagira Karatina akinjita akinjira hena studio twinayo na no nyende uke rekondi rwimbo ru riu ndaigua ukiina ndainaga rwimbo rugaga hariria ng'ondu gwenda kumwira Ngai na wendo muingi tondu wa ng'ondu tondu ng'ondu nyingi ciurire githaka-ini nguria no guthie gucionia njira riu akinjira uka na ngithie na Jackie ni anyitire wega muno tondu ndiari na kinjega tondu nie ndeiraga tondu ni ni mwene rwimbo nie ni nguthie kuga uria ngoina riu aikinyita guoko akinjira mundu ahuthagira uria ukarumiriria ki na ngikirutwo uria mundu akinaga studio tondu agicirie na uria tukoya ndwi uria andu thia kanitha-ini ugakoya ki ya iguru wacoka thi ndwi guti mundu rakuria riu geciria riu we professional no ndathie studio ndamenyire atiriri hau ati na professional ndira naguo tiga thauti nayo ndiramenya nginya kurungiriria nginya me ondikitwana na ki na gikimenya utwana na ki na ngirekondwo rwimbo na rwimbo ru rukiba rwimbo niho riu thiini wa rwimbo-ini ru CD ngimita uthaka wa gukiririria ndakiririria muno kunyararo kumenwo ona ndambiriria guthie kuina ndera mundu ndirathie studio akanjira we no nda gutuika taini aria makoragwo mahana riu ngakiriga mahana ndui ni kwendario guoya nigetha riu ikinya riu urakinya nigetha ucoke na thutha no nie ngitua itua ngiuga nie tondu ni nie ri ni kwenda kwimenya uguo ndaigua aria ngimekaga oko ni magikaga tondu ndiui ni kwenda kumenya ndi thiini wa industry iyo nyone mwathani akunjikira na ni mwathani anjikire wega tondu ni ndainire ona kona oro ikarire muno rutare mbica na kiambirio koina itagukua ngoro na ngeina nginya micemani-ini ngahoya kuina ukaigua ni ndorio CD ngoiga ndiri itondu kina mbia cia kuruta nginya CD na muthenya umwe wa mithenya nirio rwikarete muno ta miaka 3 mwathani akinjikurukira ngihurirwo thimu ni mutumia umwe akinjira na njuria no nyende gukuhe wira ndiamenya ni njira mwathani aratema etagwo Rosemary wa Karatina akinjira ni ngwenda gukuhe wira wa kunjethera makonia tondu arutaga wira gwa Central Kenya kuria gwathiagwo kahua riu ni kuri kambuni yetagwo Bidco yendaga makonia magwikira kanyamũ gaka kakonoragwo ga kahua mekire manyamũ macio tondu anga nimo macinaga makaruta makahia maguta namo riu ngimuria makonia ngiri nguruta ku akinjira we ni ugwetha ngithi Karatina yothe ngithiururuka ndonaga hau matatu kuria 10 duka-ini 5 ndiona ai ngiri ndiona no rimwe ri ngiciria he mundu tumaga thukuma ngimuhurira thimu ngimuria we tondu ni utumaga thukuma ri makonia ri urutaga ku maya makambuni onyonaga winayo akinjira turutaga Thika ngiririkana na muthuri wakwa ri ndagitua thukuma ndweke nyambe ndimurie getha nako hari kindu kironeka ri itukirume ithueri we niguo ngimuhurira thimu agikinjira kuria marutaga na ngihurira uria thimu akinjira ngimwira makonia ni moneka ndumira mbia ngituma kuria kuria aria mari haria kambuni-ini nigetha manjukira na makonia makinjukira na makonia ngiri uria anguragira makonia ciringi 18 na kambuni irangurira ciringi 35
Githie na mbeca. Wina mbeca. Makonia ngiri. Ngiona mbia cia guthie kuruta rwimbo video. Hau niho mwathani ambaniririe na enie. Na ni akanitie tondu he inde ndenda kuotherwo we. Ngeigua mwathani akania. Akinjira wira wothe nyambiriirie ni ndikagia. Niguo. No wehoka mundu. Mundu ucio no we urithiaga ugakora. Akarikia wira waku. Kiamba ngiona ta urutero tondu riri. Ngithondekete nginya muthenya wi. Wa kuheo mbia. Na Ngai umenye ni munene mundu gwitwo Makumbi. Muthenya ucio akinyire na uria wanjiraga ati ni akumoborice andu nigetha heo kindu ndaririkanire. Na ngigwa ndaturika muno. Ithi ni Ngai urangania. Niguo. No ndiakimenyaga. Ngai agikihe mbia itari thire na ngikirekondi rwimbo na rukiuma mbica. Riu ruima mbica. Na ruikarite we kahinda we ikarite nderia mundu ona CD ona imwe. Tondu andu ni moigaga ya Ngai na andu ya Ngai na ki uyu. Na ni andu agwitu amwe. Muthenya omwe Ngai akinjukira. Ngitwo micemanio wa Guild. Ni organizer wao wetagwo Mrs Waihura. Nigetha ndoi kana ni nyinaga no ni oi ni ngoithagia praise and worship. Akinjitaga kuithie. Ni ndi ngari-ini yake njikarite uguo ri. Ngiona ikia CD ngari-ini. Ngimuria haiya. Kae no ingiragia CD. Akinjira ni tagurie kanyamu karia ga gwikia CD. Ngimwira ndorikireke gwa CD ino yakwa wikie ho. Agiikia ho. Rwimbo ruria rwari rwa mbere roigaga uyu ni uthaka wa kumiriria. Uyu ni uthaka ndi mwire wa mathina. Ona wakiririria ona umiririe. Uthaka wa gukiririria no ukuona. Akinjira Julia kae wainire. Ngimwira ni ndainire. Akinjire wekire yo thimu ya kigomano gitu. Uria Paulo oigire uhoro wa uthaka wa ngoro. Ngimwira niguo. Ngimwira ni ndainire. Twathie kuria. Athire agicenjia. Akinjita guest singer. Ndainaga kiroko. Ngaina thaa thita na ngaina hwaini. Niguo. Kou ndetirie CD 400. CD 400. Hau ni ndambiriirie kwenyitira ciringi ya rwimbo. Na ndainuka ndataraga mbeca ngona ta itari ciakwa. Tondi ndanyita ciringi ingi. Hit kuma hindi ya ndainire. Egwe ka audio. Egwe ka mbica. Ndire ndendia hindi ingi. Niguo. To ndekiretwo nguyanio na ndiakwira ni ndiraina. Igiakoro ungiajuria ati ndaigire no aina mbotiga na ndeto icio. Tondu ureciria kwira mundu yani akwire to ria andu arangi makwiraga. Riu ucio niwe mutumia uria wa mbere ndonire. Anyita guoko na njira nene. Ndina tukwenda guikeria na hena rwimbo uinite rwitagwo ritwa. Ritwa ruroiga atia? Ritwa na ruo riro thini wa CD witagwo uthaka wa gukiririria. Na rugaga ni wititwo maritwa maige. Tondu wa thina uria wari naguo no kuma muthi ni ngukwira ritwa riri ndugetwo ringi ritwa riri nie ndikwenda ucambio ona kumeno ndaiga ndikwenda ritwa riri nie ndikwenda riu nie nditagwo mundu murathime. Cia mwanya mwiroreri riu tuingira ikirika-ini ria mwisho nigetha njehore mundu ugwitwo Julia nake mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini no tana muohora ri tondu na maundu mega muno na ni mundu mungienda guikaranga nake guku ni tondu ciugo ciake no cihe mundu mwihoko muno na ciugo irangenia na ngehoka ati onawe ni irakumiriria wi hari uri no kaigua atiriri ndubati gukua ngoro ni tondu atwirire ati Ngai amukaniria akimwira ndugwika harambe ni tondu wira uria nyambitie no ni njukaga kurikia no korona uramena mundu tondu hihi ni araregire gukombithia mbeca nigetha wambiririe kaundu kana ukamena mundu tondu ni araregire guka harambe yaku aca wira ucio ni wa Ngai terera Ngai okiambiririe na tondu njirie haha ri tarakia twire kiugo kimwe Julia na twire kiugo andu maratwirorera ri ni kuri andu magereire challenges nyingi muno nginya arari muini arari na nyimbo ciake agacite na agate ibuku riu na akaiga ndikaina kuri ungi haha ti muini no kuri kaundu athire kwambiriria akienderio guoya uguo gutwirite akienderio guoya akirwo wewe ndakuhara thie biacara-ini yo rathi ya mitumba thie biacara-ini yo rathi anga ya kwendia kina kwina andu tacio aingi muno riu matura me kanyumba-ini ga gwitigira mehingirire kanyumba-ini ka guoya andu acio ngimera atia
ni undu ria ingimera ni ati undu wothe wi thiini waku ambiriria niguo na nigetha wambiririe undu amba wire mwathani aguteithie na akuhe mwerekera niguo tondu undu wothe mandiko moigaga undu wothe mwathani ambiriirie ni arikagia niguo na gacoka koiga ati ni ndumaga maundu mothe mathie wega ihinda ria mo ria kinya koguo na hindi ndambiriirie kuina ndaikarite miaka mingi ndakwira rugano no tirio ndambiriirie nginya guthie kuina event kuina kundu njititwo ona kuria kuingi muno ndanathie kuma hindi ndathie kigomano ndamenya ikweria andu no makinjiukie ino nyine na ngenererwo kiigua kiundu kianyigira thiini ati kundu kuingi rimwe ona ni nditwaraga ngaigua mathiko me handu ngathie ngahoya rwimbo na ngaina ndaina kona andu acio ni magia na mwihoko ndimerete ati ni wetitwo maritwo maingi na thina uria winaguo mwathani ni ekucenjia okorwo retagwo amathire ni ugutuika wa gukombanira tondu ona ucio okuite ndwi ndarakuigua andu aria marakuigua ni amemuoyo na riu no tuge ati atungatĩri acio maheaga andu chance kuina hindi ni itha ni mathiko-ini ni itha ni uhiki-ini o kuria guothe ungihe muini kanya kau ka ndagika 3 kanya kau ni kega muno tondu ni gukinyukithia muini ucio handu we muini ungimena turite aikitio handu kona-ini na ndareo chance no we wi mathiko-ini mutungatĩri umwire uko tuinire kama kana wa mwikira mwihoko na igwa piu undu uyu wi thiini wakwa ni mane nguthie na mbere no kaigwa piu we urerekiritwo mbere ni aperia ri kwiyuria no na ni mundu wa bata thiini wa muturire njugi ati kindu giothe mwathani ekirite thiini waku mwathani akigitagira na ngwire kaundu hindi iria riothe uratungatira mwathani ni maguta agwitiriirie na maguta macio agwitiriirie thiini waku na koni uroneka ta wi mundu munini ni itha kana wi munene kana uri mukui kana uri muraihu ngai ni agitagira kiria ekirite thiini waku na ngwire for example hindi ria kuguraga soda gacuba-ini ni itha kana ni karaga gakwiru kana ni kiria kinene uthia wikitie hau ona kana ni cuba ya mai umenyereire cuba iyo nigetha ndikae kugwa tondu thiini kwina kindu gigukunyotora no muthenya uria ukurikania na gacuba kau soda iyo ithire ndakwira makombe unyugutaga gacuba kau ona ku ona ndenda kumenya kuria kagwa riu ngiumireria mundu wothe wina kiheo kana ni kuhunjia kana ni wira uriku uraruta thiini wa office ino ya Ngai office yakwa Ngai ndiharaga my sister my brother umireria wa office yakwa Ngai na iko ni Ngai urarutira wira Ngai uni ari kuonagia kuria kungi uguthie na kuria wagirio tigana nakuo ona Jesu ndarikirie matura kuria wothe werwo tigana na kuthie kuu kungi na mwathani wekirire kindu no nginya aktume urikie wega na thiini wa mwaka uyu ni ukurikia wega thiini wa mwathani wamenyana na mwene mwaka ni gutuma mwaka wake ukwagirire wamenyana na mwene wini waku ni ukugacira kainde guku ni undu waki ni undu wa Ngai ni mwene andu na niwe mwene weu na nikio Ngai atunyitithanitie nigetha kihoge kigetigagiku koguo wiyumirerie na wihe hinya na ndugakue ngoro maundu mothe mwathani ambiriirie ni arikagia ni ndari mundu utangiendekire ona tainithagia ngerwo we ndugoke rucio tondu nginya nguire wihumbite mukatora uma mwena wa thutha ugoka mwena wa mbere no ni ndiakuire ngoro nderie mwathani nyita guoko nigetha hindi imwe ni kuri wiro karutwo ni andu aria manyonaga moige ni kuri Ngai utongoragia andu no mothe uyu ati ni ndi thiini wa Gikuyu TV Bwana Yesu asifiwe amen oi ndagika citari cia thira na riu ni ngwenda tuhoe ndagika imwe kana igiri nigetha utwire nyimbo ici tungiciona ku na ugicoke ugituhe namba ya thimu na ngwirire ati kundu guku ni uricoka ringi tondu ina cigo cia goro riu tatwire mundu urenda nyimbo ciaku ri nyimbo ici tondu magicira uria guku na mundu no ende gukorwo na thutha-ini ri angirona mundu no athie YouTube no hinye njurie nyaguthie kuu ni ukona nyimbo ciakwa ciothe ni kunjikirite niguo arafu ngigicienda no uthie kuria kwendagio nyimbo ni ukugura CD na mundu ungienda kunjita event yake nyine ni thia event na Ngaina no oe namba yakwa ya thimu na nginya kurengithia keki mawira macio mothe ndutaga no oe namba yakwa ya thimu na nigetha tugakihota gukinyitanira tuteithia na namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0711 855 062 0711 855 062 na ni ukunyita
Thengio mwiroreri tukakena na tugacokia ngatho ni tondu oguo wathi na mbere ugitwirораgira na oguo wetekera guikarania na ithui no tutana tiriha biu hena rwimbo gwenda tuhutirio hanini ni mundu ugwitwo Julia rwimbo rwitagwo Mutharaba na to oguo wika ni ngwenda kumuhe ndagika imwe tu nigetha agikorwo akigeithia mundu umwe kana Julia ukohe mundu ugiuga Julia agithie mitambo-ini atena ndanageithia mundu ucio no nyende umugeithie na ucoke utuhutirie rwimbo rwitagwo Mutharaba tuhinge na ni gucokeria ngatho aria othe mathikagiriria nyimbo ciakwa taru rwitagwo maritwa ni rwagurirwo muno to ndathia mathoko-ini kuina andu acio othe mundu ina CD yakwa nyumba ni ndakugeithia na Ngai akurathime no tumite nginya hau nginyete Ngai agwike wega na ari othe manajeta event ciao Ngai amarathime ni inyu mutuikagia mbere na tugathie hau hangi na njoke ngigeithie muthuri wakwa niguo o ari ari Ngai amurathime na ngeithie ciana ciakwa Biti Karosi Wabui na Idethi ndi wairitu ana Ngai amurathime ona inyu mwana nyitirira na Mbui wakwa ni aranjiraga mami ne ngwenda uke wine Radani Ngai akurathime ndari guku Radani mandu ndani tondu Ngai ari moyo amen thengio muno ndakena rwimbo rwitagwo Mutharaba ruthiaga atia rwimbo rwitagwo Mutharaba ni hindi mwe ndathiete crusade ngetwo ni pastor ungi no ni ndonire andu makirehe itheru thiini wa wira wa Mwathani ndio hau ngeinithia ngigwa undu wa njikurukira ati Mutharaba wa Jesu ndukagirwo kiene niguo na ngiuga gutire kanitha ungiambiririo tondu kihumo gia kanitha ni Jesu warutirwo igongona niguo nigetha kanitha wambiririe ngiuga Mutharaba wa Jesu ndukagirwo kiene ngiuga ati Mutharaba wa Jesu Baba ndaguthaitha undeithie ndikawagire kiene onawe oya Ngai aguteithie ndukanae kwagira Mutharaba kiene tondu ngiwagira kiene wakinya matu-ini we ndukona moyo thank you muno we wakirathimo na nie tigane mahinda na mathaa nitungiikaraga nawe guku no riu no nginya tukiehereria aria angi maingire thiini wa studio Ngai akurathime na ugicoka kuria ukumite kuria Nyeri Ngai agutongorie na utugeithanirie kuria ni Karatina utugeithanirie muno na hindi ria urigwo ni ukwenda gucera guku ringi no gathimo na ngikwira muthenya uria uguka niguo Ngai akurathime asante sana thank you muno wakirathime Thengio mwiroreri ni twakena na tacokia ngatho ni tondu oguo wetekera gutwirorera Ngai wa moyo arokurathima ni gutuhe mahinda maku waikara thi watuthikiriria na ni ndio ndungi ingiongerera ni tondu DJ Afro arenda kuingira mitambo-ini hali ni Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gwendithirie ugia na meraho miega tonane nawe muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarire ingi ya gukenga getuma Kumbi Pilot bye bye